Kaunti ya Nyandarua muingi ukoragwo wikiriire urithia wa mahiu muno makiria ng'ombe cia iria. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte kaunti ĩno gũtarwo ta ĩmwe ya kaunti iria irutaga iria rĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nigetha kuongerera baita urimi-inĩ na njĩra ya kuongerera ikĩro na ũingĩ wa iria, kambuni ya Brookside nĩ ĩtabanĩtie gĩthomo kĩgiĩ ũramati na ũreri wa ng'ombe ciao. Titus Wokabi, mũrũgamĩrĩri wa ũrori wa ikĩro cia iria, oigĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na gũtirũka kwa mũigana wa rita cia iria rĩrĩa riumaga Nyandarua, thĩna ũrĩa ũrehetwo nĩ wagi wa irio njega. Kaingĩ arĩmi a Nyandarua makoragwo makĩhũthĩra system ĩrĩa twĩtaga free range, na ũkona o ng'ombe kũruta iria ndĩraruta kĩwango kĩiganu, nĩ gũkorwo ng'ombe ĩyo ndĩrahũna tondũ ĩkoretwo ĩkĩrekererio system ĩrĩa twĩtaga free range. No mũrĩmi rĩu angĩhota kũrĩmĩra ng'ombe mahuti wega, nĩ akũhota ng'ombe ĩyo ĩkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ, na iria ahote gũkorwo akĩongerera mbeca iria onaga o mweri o mweri. Wokabi augĩte makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩtiganĩte mũno makĩria gũthomithia arĩmi bata wa gwĩthondekera irio kuma mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ arĩmi na njĩra nene. Ng'ombe nĩ ĩbataire kũhũna nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩoya mbegũ na ĩkĩruta iria, tondũ ng'ombe hũnu nĩyo ĩhotaga kuoya mbegũ. Ng'ombe ĩtarĩ hũnu ndĩngĩhota gwĩka atĩa? Kuoya mbegũ, na ndĩngĩhota kũruta iria rĩiganu. Koguo tũkauga mũrĩmi akorwo na mahuti maiganu na mahuti akũhota kũiga, tondũ nĩtũrona nginya rĩera nĩ rĩrathiĩ rĩkĩgarũrũkaga, na kũgarũrũka kwa rĩera kũrauga mũrĩmi akorwo akĩbanga mũno, tondũ ahote kũruta irio nyingĩ harĩa arĩ na ahote gũciga store iria either silage, nĩguo ahote ona rĩrĩa kwagĩa kamutio ka riũa nĩ akũhota gwĩka atĩa? Gũkorwo iria rĩake rĩtakũgwa, nĩguo tugaga akona sustainable milk production. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mathomo matiganĩte megiĩ ũramati wa ng'ombe ciao, nĩ monete ũgarũrũku mũnene, amu rĩu nĩ marathiĩ na mbere makiongagĩrĩra rita nyingĩ cia iria na kũrehe baita mũnene wĩra-inĩ ũyũ. Tũrarĩmaga ũrĩmi mũru, tũtiroĩ kũigĩra ng'ombe silage, tũtiroĩ gũcihandĩra irio wega, no rĩu nĩ tũhotete tukahota gũcirĩmĩra wega, tukaiga silage, tukahota gũcirĩmĩra irio na tukaga gũtengerera mahuti mũthenya ũcio, tugakoragwo na irio tuigĩte already cia hau gabere. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gũteithia na productive ya iria, kũiga kĩndũ gĩtagwo mĩrĩo ona twahanda nĩ kwambatĩria figa iria na kĩndũ gĩtagwo Spanivia. Ũcio nĩ ũrĩmi ũmwe kwa twathomithio mũthĩ mwega mũno. Okorwo nĩ kuongerera protein thĩinĩ wa irio cia ng'ombe, handũ ha kũgĩra dairy meal thĩinĩ wa matuka, twĩhandĩre mĩrĩo, tũhande Lucerne, tũhande Vetch na indo ingĩ nyingĩ cikũhota kuongerera iria. Arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mahuti hamwe na kũhanda irio itiganĩte cia ng'ombe, nĩgetha kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro. Gũkũ Nyandarua nĩ tũkoretwo na challenge ya gũkora tũtihotete gũkorwo twĩigĩire mahuti, tondũ tũroĩ mahuti ma gũtuĩra, ũgathiĩ mũgũnda ũgatuĩra ũgoka ũkahe. No kuma twanyitana na Brookside nĩ matũteithĩtie ũrĩa tũkũhota kwĩigĩra stock ya mahuti, tukaiga silage na ningĩ tugakorwo tuhandĩte mahuti maingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.